Mathaa merĩ mbere ya kũrekererio kwa itua rĩa cira wa gĩthurano, barabara ya Cathedral ĩrĩa yerekeire igoti-inĩ rĩa Milimani ĩhingĩirwo macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Kenyatta Avenue na kũrigĩrĩria kũhetũka kwa ngari na nduthi kũhũthĩra barabara ĩyo, hamwe na iria ithiũrũrũkĩirie igoti rĩa Milimani, tiga ngari cia maabithaa a igoti na nyũmba cia mohoro. Ũgitĩri ũgacĩrithĩtio nĩ maabithaa a honge cia AP, GSU na maabithaa a kũhoria ngahĩha. Mĩgĩko ya rori cia borithi nayo ĩkĩgathĩkwo barabara-inĩ ya Milimani hakuhĩ na wabici cia NSSF na barabara ya Ngong ĩkahingĩrwo macemanĩrio-inĩ ma barabara ya First Ngong Avenue hakuhĩ na wabici cia NHIF. Mĩhang'o yothe ya ũkui nĩ ĩkũrũgamĩtio, ngari ikĩerekerio barabara cia Valley Road na Haile Selassie nginya rĩrĩa igoti itũgĩru rĩrĩkirie gũthoma itua rĩarĩo. Ũgitĩri wa gĩkĩro gĩkĩ no ũkũgacĩrithĩtio taũni ya Nairobi gatagatĩ, ona Kenya magĩthiaga na mbere na mĩhang'o yao. Na rĩrĩa acirithania marekereirie itua rĩao, kũngũĩri nĩ weyumĩririe mĩena ĩtiganĩte ya Nairobi hamwe na Kawangware, Kĩbĩra ona Gĩthũrai, Akenya magĩkenerera itua rĩa igoti. Nĩ ũndũ wa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ma hinahi, tũnyaga tũkũigĩtwo hakuhĩ na igoti nĩguo gũtangĩra arĩa mauma nja na thĩiniĩ wa igoti. Mbere ya Kenya megwetereire na kinyi itua rĩa igoti itũgĩru rĩgiĩ cira wa gĩthurano kĩa president, ũgitĩri naguo nja na thĩiniĩ wa igoti rĩrĩ ũkũgacĩrithĩtio wega gũtigĩrĩra atĩ acirithania mũgwanja nĩ mathoma itua rĩao hatarĩ na kĩhĩngĩca o gĩothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti itũgĩru kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mwangi wa Maina.